matakuona mbeca cia guthie karatiri-ini kana quarantine riu ni magukorwo makirora muno ni thirikari na thirikari ikorwo ikirugamirira marehi mao na ni makana niyo gufacilitatwo ni thirikari aria magukorwo matire na uhoti ucio. Ni Ndagitari Mwangangi na afitha kana CAS ministry-ini ya ugima wa mwiri. Tugithie na mbere na ngatheti ino riu rutikiingire page ya keri ya ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation ngatheti ya Daily Nation riu neo tuthiite na mbere na gukorwo tugikirora ndienda kurora njigwe kana ari mundu ranjire kwina tigutiri na thauti na ndienda ngorwo ngikirora thauti iyo mundu wa kamera ni akuongerera thauti kamera-ini na ni ndakirwo ti ni njega kamera. Mundu wa kamera ni anjire kana thauti ni njega, ni anjire kana ni njega tondu ndiramenya uria rauga. Aya, tugithie na mbere na kurora uria ngatheti ihana. Ni nguonete mundu andikite haha ati na thauti ndagikirigwo kai kuragithia atia. Na riu tugithie na mbere na maria mamutetwo rangi ngatheti-ini ino. Riu turakirira page ya keri. Riu bururi wa Kenya ni mwa mabũrũri maria riu matanyitwo gukorwo makigeria dawa cia kurwa na murimu wa COVID-19. Dawa iria riu ataramu kana thuthuria guko bururi-ini manyitane na thuthuria ya kimabũrũri no mathiete na mbere na kungetia dawa icio. Kuringana na ngatheti ino ya Daily Nation iragikiuga ataramu wa Kenya aria riu manyitaniire na aria angi a kimabũrũri riu mathiete na mbere mihango-ini ya gwetha dawa ithatu kana dawa ya murimu wa COVID-19 na dawa ithatu iria kana dawa iria iragerio ni dawa ithatu iria irerikana cia gukorwo laini ya mbere kugerio kana ikuhonia aria mahutitio ni murimu uyu. Ataramu ya marauga riu marageria dawa ya Remdesivir na dawa ya antiretroviral drug ria kuragituika ati ni hitukitio ni ruhonge rwa urori wa dawa na irio kuria bururi-ini wa Amerika na kuragituika no hoti muno kana irerekana ya gukorwo no hoti muno no riu ikumenyekana yarikia guthimwo na andu Kenya ni imwe aria makorwo makigerio dawa icio na dawa ingi irakorwo ikigerio ni hydroxychloroquine na lopinavir iria ningi kuragituika ni ihuthikaga kuhurana na murimu wa HIV kana murimu wa mukingo. Murugamiriri munene wa maundu megie ndeto iyo niwe Ndagitari Lois Achieng' Obajo riu niwe ugite ndeto iyo na akauga ati kana akoragwo atongoretie ruhonge rumwe rwa kuria mirimu ya kugwatania thibitari-ini ya Kenyatta. Erete ngatheti-ini ya Daily Nation ati gukinyanagia na riu kwa ihinda riri gutire dawa o yothe ya COVID-19 irakorwo ikiheo arwaru. Kiria mareka ni arwaru marathondekwo kuringana na symptoms kana dalili iria marakorwo nacio iria ni hamwe ni ta fever kana ni ndo kiurugari na undu umwe na kindu gigwitwo murimu wa guthumburwo ni ngai. Ni Ndagitari wakwa thibitari-ini ya Kenyatta ni uretwo Lois Achieng' Obajo. Tugithii na mbere riu na ngatheti ino page ya kana ngatheti ya Daily Nation iragikiuga ati riu kana kambuni kana iganda cia bururi-ini kana kambuni ithondekaga nguo guku bururi-ini ni imwe cia iria ire muhari-ini wa mbere gutigirira indo cia PPE nicio personal protective equipment cia kugiriria kuhurana kana kuhurana gutamba kwa murimu uyu wa COVID-19 riu ni ithiete na mbere mugukorwo iri muhari-ini wa mbere guthondeka indo icio. Kambuni icio ni hamwe na Rift Valley Textile Rivertex, undu umwe na Kitui County Textile Center Kikotech,
na Ed Investment in kule mwena wa Naikuru na Shona APZ icio niyo iragithie na mbere na gukorwo igithondeka indo cia kwigitira undu umwe na bacori ciothiũ nicio mask na iragikiuga kuringana na ndeto iria irekereirio ni muikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kuheana indo ici cia hinahi kana muikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kuheana indo ici cia hinahi harĩ kuhũrana kana gwĩthema na mũrimũ wa COVID-19 nĩwe Jane Karuku aragikiuga atĩ rĩu nĩ meharĩirie kũgũra PPE icio kana indo cia kwĩgitĩra cia ciringi mirioni 600 iria igũkorwo ikĩneanwo thĩinĩ wa mathibitarĩ gũkũhũthĩrwo nĩ ona makĩria arigitani. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na ndeto mwanya mwanya rĩu nĩ tũrakĩrora ũrĩa maũndũ maikaire tũgagĩkĩrora ũrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere kwagagia na tũrore mabũrũri ma Afrika ũrĩa gũkinyanagia na rĩu mathiĩte na mbere na kwagagio nĩ mũrimũ ũyũ. Rĩu bũrũri wa South Africa noguo tongoretie kũrĩa rĩu andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ rĩu nĩ 6,783 arĩa makuĩte nĩ 131 na arĩa mahonete nĩ 2,549. Egypt kana Misiri nĩ namba igĩrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ 6,465 na ningĩ arĩa makuĩte nĩ 229 arĩa mahonete nĩ 1,562. Na rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 19 harĩ mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Kenya andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa gũkinyanagira mũthenya wa ira nĩ andũ 490 arĩa makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyanagia rĩu nĩ andũ rĩu 24 na arĩa ningĩ mathiĩte na mbere na kũhona nĩ andũ 173. Kenya ĩrĩ namba 19 harĩ Afrika harĩ mabũrũri marĩa mathogothetwo nĩ kĩmenji gĩkĩ gĩa gĩthambara. Tũgĩthiĩ peji ya 10 tũgacenjia gia rĩu tũgagĩkĩona maũndũ ma ũteti ũrĩa rĩu mũndũ gwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto athiĩte na mbere na kwaga toro nĩ ũndũ wa kwagagio kĩama-inĩ na gũgatuĩka Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu hamwe na timu yake nĩ mareciũrania ũrĩa mangĩka thutha wa rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ĩrekerirwo kĩa hinya ona thengia ya mwandĩkithia wa ciama kũrega marĩtwa macio mambe mandĩkithio gũkorwo nĩ ĩraruta wĩra. Kuringana na ndeto ĩrĩa irekereirio kana rĩu kwa ihinda rĩrĩ kamĩtĩ ĩyo ĩkĩrĩtwo ĩrĩ na mahinya manene mũno na no ĩke mogarũrũku manene thĩinĩ wa kĩama. Kũragĩtuĩka rĩu timu ya mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ hĩndĩ ĩrecũrania matacokia marĩa mangĩoya kũgeria kwĩnyitĩrĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee. Na rĩu ngathĩti ya mũico ĩragĩkiuga rĩu ĩharĩrĩrie kũgũra ngima goro kana mũtu wa ngima goro thutha wa kĩrĩa kũratuĩkana rĩu mbembe no ciĩtirio kuma na nja. Na kũringana na ndeto ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Minister wa Ngirigaca kana Minister wa ũrĩmi Peter Munya aragĩkiuga atĩ rĩu kwaya gũkorwo na ũgarũrũku wa mathogora ma mũtu thutha wa mũtu gũkorwo nĩ ũragĩtio nja. Mũtu ũyũ ũgwĩtio kuma na nja kumana na gĩthagathago kĩrehetwo nĩ itono nderereki nĩcio desert locust. Agĩthiĩ na mbere na gũkiuga ningĩ maũndũ ma coronavirus nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte economy ya bũrũri ũyũ ĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩthũka. Ningĩ aragĩkiuga atĩ kana kũragĩkĩrĩkana atĩ kũrĩ ona mbembe irĩ na thumu wa aflatoxin. Kũragĩtuĩka mbembe nyingĩ iria irĩ makũmbĩ ma thirikari nĩcio strategic grain reserves rĩu kũragĩtuĩka irĩ na thumu wa aflatoxin na ũguo nĩ ikorwo irĩ ũgwati mũno na nĩ ũgwati mũno ta mĩrimũ ya cancer. Na rĩu ĩgagĩkorwo yagĩa na kĩndũ gĩtagwo mold igakorwo rĩu nĩ ta mbuthu kana nĩ iraguma igakorwo na wagagu mũno wa kũrehe mũrimũ wa cancer tondũ irĩ na thumu ũgwati wa aflatoxin. Hatirĩ ũndũ ta nganja hau nĩho twakinyia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Twang'etia ngathĩti ya Daily Nation ngĩhoka nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ ũthiĩ na mbere na gũsubscribe wathiĩ harĩ YouTube yaku ũgasubscribe nĩgetha tũgakũrehagĩra marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Arĩa marũmanĩrĩra nani nĩ hamwe na Sinte Nyambura arauga arĩ mĩtambo-inĩ. Kĩmani wa Mbũyĩ arauga
mturaguthikiriria muno tuli USA. Monica Wambui arauga tuned tuthie na mbere na kuhoya murimu uyu uthire. Kalamazoo USA ni mundu gwitwa Monica Wambui ari kuria USA. Sinte Nyambura arauga Ngai atuiguire tha atuninire murimu uyu. Mere Wanjuku arauga uri kuria mwena wa Karati no arauga Moses Kanyinda TV ni muraruta wira mwega muno, asante sana. Joshua Mwangi Mondo ale Githurai 45 arauga ni turamwamukira na njira njega muno Moses Kanyinda TV. Antone Kenywa ale kuria mwena wa USA arauga ni ratwamukira na njira njega, asante sana. Joseph Waiyaki arauga ale kuria Gulf, asante sana ni undu wa guthi na mbere kunyitirana na ithuĩ. Mundu gwetwo Elijah Tutho arauga ari kuria mwena wa Nyeri na aratwamukira na njira maridadi kabisa. Tugacokia ngatho ni undu wa guthi na mbere kunyitirana na Moses Kanyinda TV. Tukwiraga ithuĩ tukoragwo kwa mathaa 24 gutigirira mauria mothe mangikika, twakumenyithia hatari kumairiria na orio. Tidia thayo na ni tukwendete muno, Ngai akurathime na kugitire kumana na githambara kana murimu wa COVID-19 na mathina maria mangi mothe, na tuhoe bururi uyu murimu uyu dawa eno irathina iragerio tondu wakeigwa ni kugerio kinya guko bururi-ini. Ataramu ya Ngai amateithie mone dawa nigetha andu mambiririe mundu ahorwara igakorwo ho materia ngi mundu anyua dawa kainuka na gacoka mawira-ini make. Tidia thayo ni njitagwo Moses Kanyira, tunakupenda tena kwa sana.